ceceni ya Inoro TV. Maria toko hariririe Inoro miaraho. Na ile kitu watu wana demand ni masaa. Wakipewa masaa wana shida. Edia amiariro Machakos gutimburana na borithi makiregera barabara-ini. President William Ruto gucera mukuru kumwe gwa kuria kurakwo nyumba cia thirikari. Waki wa barabara ya kilomita 8 kwambiriria Thindi kaunti-ini ya Kiambu. Taito magana matatu ni heanitwo kuri ameba a Mailwa kaunti-ini ya Kajiado ene makiurio matikendie migunda. Ne miaraho ya tariki 27 mweri wa kenda mwaka wa 2023 na o haria hothe ungikorwo kinyitanira na ithuĩ twaucokeria ngatho cia mwanya nĩ gũtwĩhoka twĩgũtarĩria ũrĩa bũrũri wa tinda mane mohoro ma Inoro miaraho niĩ njĩtagwo Kate Muthoni na rĩu tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ. President William Ruto nĩ acerete itũũra-inĩ rĩa Mukuru kwa Njenga kaunti-inĩ ya Nairobi gũthũrima ũrĩa waki wa nyũmba cia thirikari ũrathi na mbere. President augĩte o mwaka thirikari ĩrongoreirie gwaka nyũmba 200,000 na nginyagia rĩu kuma rĩrĩa mũtaratara ũyũ wambĩrĩirie nyũmba 70,000 irorete kũrĩka, ũndũ ũrĩa ũthondekeire makiri ma andũ ethĩ mawĩra. Njenga wa Wambũi nĩ ũratũhingũra mohoro maitũ na riboti ĩno. Nĩ mĩhang'o ya waki wa nyũmba cia thirikari iria irathiĩ na mbere mwena wa Mukuru kwa Njenga kaunti ya Nairobi. Arĩa marutaga wĩra wa mĩako gũkũ makĩgenerwo nĩ President William Ruto. Ũrĩa ugĩte ũyũ nĩ mũhano wa mbica ya ũrĩa andũ ethĩ mekuona mawĩra kũhĩtũkĩra tabarĩra ici. Mtaani hawana kazi. Sasa wale wote wako mtaani tunataka tuwapange. Vile nyinyi tumewapanga wale tuwapange pia. Si ndio? Hiyo nyumba 88 blocks yenye itakuwa hapa, wengine wakuja anzie ngambo ile, wengine waanzie kona hiyo. Hii kazi tumalize within the next 1 year, tuhame site ingine. Augĩte o mwaka thirikari ĩrĩakaga nyũmba 200,000 na nginyagia rĩu nyũmba iria irorete kũrĩka nĩ 70,000, akĩongerera atĩ kuona rĩu kwĩna mbeca cia gũtabania mĩhang'o ĩno gũtirĩ tabarĩra ĩkũrũgama kaunti ciothe 47. Sasa tuko na housing fund ambayo itatusaidia sasa kusukuma hii kazi Kenya mzima. Sinyi kazi yenu mnataka kazi na mupate nyumba kama hii mahali unaweza kulipa 3,000 4,000 ukuwe na nyumba yako, sio ya kurent ama namna gani? Pia anaweza kuishi kwa estate. Sio lazima aende kuishi kwa kichochoro huko msituni. Sijui kama tunaelewana my friends. Ya tatu, tuhakikishe ya kwamba tunaondoa slums. Mahali ambapo watu wanaishi bila maji, bila choo, bila mataa, bila nini. Oriti a Kenya matikagie norito wa ngoro rĩrĩa mararengwo igoti rĩa gũkinyanĩria kĩoneki gĩkĩ. Amuta rĩu Nairobi ica ikuhĩ kwĩna andũ mekwĩgwatĩra nyũmba ici cia thirikari. Nimeambia wadosi tulizeni boli. Kenya ni yetu sisi zote. Na tutashughulika mpaka kila mtu akuwe na kipande na sehemu ya taifa letu la Kenya. Tumeelewana? Ama mnatakaje nyinyi watu wa Mukuru hapa? Si hapo ndio mnataka tupange? Kuma mweri wa Mũgwanja mwaka ũyũ wa Kenya arĩa mandĩkĩtwo makoretwo makĩrengwo igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 kĩa mũcara wao, nao amandĩki makamarĩhĩra mũigana o ta ũcio. Itemi-inĩ rĩa thirikari rĩa kũngania igoti rĩa gũkinyanĩria tabarĩra ya nyũmba cia thogora wa thĩ, ona gũtuĩka kwĩna ciũria cia rĩrĩa no rĩa arĩa megũcigwatĩra makarĩkia gũcirĩha.
So lunch mnauzia hawa jamaa? Wauzia shilingi ngapi? Ngiribotera Inoro TV njĩtagwo Jenga Wambui. Thenge Njenga nĩ riboti ona rĩu tũkĩmũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi. Rũhonge rwa kũramata ũrĩmi wa macani KTDA nĩ rwanĩrĩire maumĩrĩra ma kĩmera gĩkĩ kĩa bonathi. Rũhonge rũrũ rugĩte marĩhi ma kĩmera gĩkĩ nĩmo marĩ igũrũ mũno makĩringithanio na ma hau kabere, na marĩhi marĩa magũkorwo marĩ thĩ mũno nĩ ma ciringi 37, narĩo Itiĩnga rĩa Gĩtugĩ kaunti-inĩ ya Nyerĩ kũrĩha mbeca iria nyingĩ mũno ciringi 57 harĩ o kiro. Mũnini wa President Rigathĩ Gachagua augĩte marĩhi maya makinyanĩirio nĩ ũndũ wa mogarũrũku marĩa magathĩkĩtwo ũrĩmi-inĩ ũyũ. Kuma rĩrĩa twanjirie kũrĩma cai o hĩndĩ ya mũkoroni, bonus ya mwaka ũyũ nĩyo ĩrĩ igũrũ mũno. Factory ya kũndũ gwĩtagwo Gĩtugĩ bonus nĩ ciringi 57, na arĩa me thĩ biũ nĩ ciringi 40-30 hau na 8, na nĩ mbeca itarĩ cioneka history-inĩ ya ũrĩmi wa macani. Koguo nĩ ngwĩtĩte madirector mothe nigetha ndĩmere nĩ mekĩte wega, na ndĩmere mathiĩ na mbere, na ndĩmere thirikari nĩ gũthiĩ na mbere na kũmanyita mbaru, kũmanengera bataraitha ya raithi ya ciringi 2,500, no tũgũthiĩ na mbere na gũcaria thoko, na no tũrenda tũteithanie nao gũcenjia twĩkĩre mũtambo wa orthodox, tondũ macani ma orthodox mendagio ndore ĩmwe igũrũ wa macani marĩa twendagia ma CTC, na tarĩu factory ya Gĩtugĩ ĩkĩte wega mũno ĩrendia macani ma orthodox, na macani ma orthodox nĩ marĩ thoko nene mũno thĩinĩ wa thĩ na nĩ marĩhagwo wega. While we are grateful for the positive strides made this far, we humbly request further government support in some key areas. Specifically, we beseech the government to extend further fertilizer subsidy for tea farmers this year to match the government second phase subsidy program at the rate of 2,500 shillings per kg bags. Tunapata kwamba poaching imetusukuma sana. Ile kitu inaitwa mangirito. Your Excellency, because charity begins at home, ni vizuri nikwambie I represent 2 factories, Theta and Darugu. 2020-2021, we received green leaf of 36 million kilograms. This year, we only received 25 million kilograms, a loss of 11 million kilograms. Endia a mĩarĩro taũni-inĩ ya Machakos nĩ mangethanĩire na maabithaa a borithi makĩregana na rĩendekithia rĩa kũmeheria barabara-inĩ thutha wa onjoria a thoko ya Marigiti kuga nĩ marathararia biacara ciao. Endia a mĩarĩro marũrũnganĩte na kũhinga barabara na mahiga makĩenda thirikari ya kaunti ĩthikĩrĩrie mateta mao na oho maheo mweke wa gũtwarithia biacara ciao tondũ maugĩte maraga indo ciao mathaa marĩa andũ a thoko mahinga. Barabara cia taũni ya Machakos mũthenya wa Jumaine ũũ nĩguo kũrahanaga endia a mĩarĩro makĩrũrũngana nĩ kĩrĩa marauga nĩ kwagagio na kũgirio matwarithie biacara ciao. Nditimuna no ĩgĩtumũka gatagatĩ kao na maabithaa a borithi makĩgeria kũmahomorithia na kũhingũra barabara o nginya maraharaganio na gũikĩrio ndogo ya gũita maithori. Mathĩna mao makĩrĩirio nĩ mũrũrũngano wa mũthenya wa Jumatatũ wa onjoria thoko-inĩ ya Marigiti arĩa maramacukĩra kũmathũkĩria wĩra nĩ kwara indo ciao barabara-inĩ, ũndũ ũrĩa mararegana naguo makiuga o mahingũraga mawĩra mao tu gatagatĩ ga thaa 11 cia hwaĩ-inĩ na thaa 2 cia ũtukũ. Kutoka jana kuna kamati hapo sokoni walienda wakasema ati hakufai kuwa nao kazi Machakos. Sasa sisi tunauliza gavana, ile kitu tunataka ni masaa, atuambie tutakuwa tunafungua kazi saa ngapi. Juu hata kitambo tulikuwa tumeambiwa OCAS wanafaa kufungua kazi kutoka saa 11, lakini kutoka jana wamesema OCAS hazifungue kazi. Yani wamemaanisha OCAS is no human being. Tunauliza tu governor kitu kimoja. Kuna makosa ilifanyika. Aliitwa na watu wa sokoni kwa mitumba. Wakamwambia sisi OCAS ndio tunafanya wasiuze huko sokoni kwa mitumba. Akasahau ya kwamba kuna makondeina hii town yote wanauza mitumba na wengine wanauza nguo mpya. Wakasahau kuna duka ingine kubwa imefunguliwa hapa, sitaki kuitaja jina, inauza mitumba kwa bei rahisi mpaka shilingi 10. Wanasema sisi ndio tunawaharibia biashara, lakini wamesahau na hizo maduka kubwa zimefunguliwa ambazo pia zinawaharibia biashara. Imekuwaje sisi hatuuzi nguo shilingi 10 ndio tunawaharibia biashara? Wenye wanako nje ya Machakos kwa street ni wengi na ni watu wako na njaa. Na ukiangalia Machakos imegrow, kuna watu wengi
wametoka mbali kila mahali, student wote wako kwa street wanafanya biashara. Maugete tikihoto thirikari ya kaunti guthikiriria onjoria aria makoragwo thoko thiini na kwaga kumahe kanya meyarie, makiuga mathaa maya mokaga barabara ni maria aya thoko makoragwo makihinga mawira mao. Angetuita kwanza ama angesimamisha, angewaambia wangoje aongee na maokaza wasikize, then atutafutie mahali ambapo tunafanyia kazi, ama atupatie masaa kutoka saa 11 mpaka jioni kabisa, si ukaa hata mpaka saa 3. Na hawa watu wa sokoni wao wanafunga saa 11. Sasa sisi tukifungua saa 11 kuna shida gani? Na wao wamefunga kazi. Wamekuwa wamesema watafungua kazi juu wanajua masaa yao, na ile kitu wao watu wana demand ni masaa. Wakipewa masaa wana shida. Kwa hiyo ile kitu wanataka ni masaa. Kwa hiyo ndio tunaomba gavana wetu wa Vinya, tunampenda, apatie okas masaa ndio wafanye kazi. Kwa ihinda ria thikũ igĩrĩ onjoria aya matihotete gũtwarithia biacara ciao, ũndũ ũrĩa marauga nĩ ũmahinyĩrĩirie nĩ gũkorwo haha niho mahocetie mwĩhoko wa kuonera family ciao mũgate wao mũthenya. Tuko na watoto, tunasomesha, tunataka kuweka ugali kwa meza kama wao. Sasa sisi si binadamu, sisi tumekuwa marobot. Wao watafute pesa, wapate chakula, sisi ni marobot tusikule. Tutangojea Wavinya mpaka lini? Tunataka aongee kuhusu maokas. Atatupea nafasi huko sisi sote. Atupea nafasi sisi. Tuko wengi sana, hakuna nafasi iko hapo. Sasa tunataka masaa, atupee masaa. Hiyo ndio ile kitu tunataka. Ngiribotera Inoro TV leto rekwa ni Wangui wa Mwangi. Thegio Wangui wa Mwangi nĩ riboti tũgĩthiĩ na mbere. Kambuni cia ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ciũrĩtio kũrutithania wĩra na atongoria a matũra ũndũ ũmwe na mũingĩ nĩguo gũtigĩra aikari othe nĩ matambĩrio maĩ. Gwĩka ũguo gũgũteithĩrĩria kambuni ici kũrigĩrĩria hathara ĩrĩa yumanaga na wĩici wa maĩ kana hathara ĩrĩa yumanaga na gũitĩka kwa maĩ matakinyĩire arĩa marabatara. Charles Gĩkunga Kariuki nĩwe tũharĩrĩirie riboti ĩno. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi nĩ orĩtie kambuni cia ũheani wa maĩ kũigĩrĩrĩka na gũkinyĩria mũingĩ wa Kiambu maĩ hatarĩ gũthutũkania na kũramata kambuni ici wega nĩguo itige gũthiĩ hathara ĩrĩa yumanaga na gũitĩka kwa maĩ kana ũici wamo. Ũcio nĩ wĩra wa kambuni ĩyo ya maĩ. Kĩrĩa amwe ao matekĩte matirĩ mbeca na matarĩ mbeca, rĩu wĩra wakwa na niĩ gavana nĩ ndarĩkia twathuthuria na andũ akwa kuona atĩ ũcio nĩ ũndũ wagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo na ihenya, tũkandĩkanĩra tũkanengera kambuni ĩyo mbeca icio ya maĩ, magathiĩ tondũ ũcio nĩguo wĩra wao, magathiĩ makahingia maũndũ mau thĩinĩ wa matũra marĩa mahetwo nĩ watho kũrũgamĩrĩra. Akĩaria hĩndĩ ya kũheana mĩberethi ya gũtambia maĩ kũrĩ mũingĩ matũra-inĩ ngũrani ma kaunti ĩno, wa Matangi augĩte nĩ gũkũgĩa na ũgarũrũku mĩrutĩre-inĩ ya wĩra wa gũtambia maĩ na ũrĩa maĩ megũtambĩrio mũingĩ matũra-inĩ. Harĩ budget ĩno ya mbere nĩ tũheanĩte mĩberethi ĩyo twarĩkia kũnengerana mĩbaibũ ya maĩ ya mĩthemba tofauti makĩria ma kilomita 100. Miberethi ĩyo nĩ ya gũthiĩ matũra mwanya mwanya nĩgetha maĩ makorwo magĩkinyĩrĩra andũ aitũ. Miberethi ĩyo yambie kwenjerwo, andũ mambie gũconnectĩrwo, kamera maĩ namo makonectĩirwo gũkorwo already nĩ twĩkĩte piping ground na andũ acio ningĩ nĩ magũkorwo makĩgunĩka na project ĩyo tũrenda kwambĩrĩria. Kuna boreholes ambazo zilichimbwa na hazipatiani maji, zitaenda kuweka maji, watu wapate nyumba, wapate maji manyumbani kwao, na zile pipes ambazo zimeharibika wataenda ku replace, zingine ziliharibiwa na barabara zitaenda ku replace hizo pipes zote na watu wataweza kupata maji. Miberethi ya mũtambũrũko wa kilomita 100 nĩyo ĩheanĩtwo kũrĩ kambuni ici nĩguo ĩkinyĩrie mũingĩ maĩ, namo matangi ma kũiga maĩ makĩheanwo kũrĩ honge cia ũheani wa motungata ma maĩ iria irũgamagĩrĩrwo nĩ mũingĩ matũra-inĩ nĩguo mahote gũtega maĩ wona mbura ya ringa. Project ciothe cia maĩ tukaheana matangi ma kũiga maĩ matheru hĩndĩ ĩrĩa kũrendekana maĩ ona gĩkorwo ti magũthiĩ hĩndĩ ĩrĩa moimĩte bombo-inĩ direct gũkorwo kwĩna kũndũ gwa kũiga maĩ. Maya mothe nĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ matheru na thogora wa thĩ hatarĩ gũtharana maĩ marĩa menjetwo ndobori-inĩ cia matũra. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.
Thengio gĩkũngani riboti ĩyo. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua ikinyitanĩra na rũhonge rwa nja wa bũrũri wa Finland nĩ inyitanĩire harĩ gwaka wodi ya maternity ya kĩrĩu thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Ndaragwa. Ũnyitanĩri ũyũ ũtanyĩtwo kũgacĩrithia motungata ma ũrigiti ũkĩrongoreria atumia arĩa marĩ rika-inĩ rĩa kũheo ciana. Kũrĩkĩrĩrio kwa maternity ĩyo no gũgũteithĩrĩria kwambatĩria thibitarĩ ũyũ nginyagia level 4. Unyitanĩri wa thirikari ya kaunti ya Nyandarua na rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Finland nĩ ũteithĩrĩirie kũhũra njeki thibitarĩ ya Ndaragwa makĩnyitanĩra gwaka wodi ya atumia arĩa maherwo ciana thibitarĩ-inĩ ũcio. Kũringana na gavana Kelly Badilisha na mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa maũndũ ma nja wa bũrũri wa Finland Emi Oikari nĩ atĩ ũyũ nĩ ũtungata ũgũteithĩrĩria kwagĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ na kũnyihĩria arwaru ng'endo ndaya makoretwo makĩoha gwetha motungata ta maya thibitarĩ-inĩ ingĩ ta Nyahururu na Olkarau. Nĩ tũrĩ na arata aitũ kuma kũrĩa Finland na nĩ mauga wega mũno atĩ kũrĩa Finland o ta gũkũ Kenya wendo wao nĩ kuona mũtumia nĩ aheo mwana handũ hega, handũ hagĩrĩire na hena facilities ciagĩrĩire. Finland is very happy to support improving maternal and newborn health. This is a priority. It's a very important matter. Atongoria acio hamwe na angĩ maugĩte wendi wao nĩ kuona atumia nĩ maherwo ciana handũ hega harĩ na ũbacĩrĩri mũnene. Mũrona henjetwo irima very soon nĩ mũkuona maternity hau na nĩ gũkorwo na facilities ciothe iria maternity koragwo nacio. Nĩ tũgũkorwo twĩna itanda cia delivery ti ũrĩa atumia aitũ maciaragĩra gatanda rĩngĩ akona wasiwasi hau akona ta kangiunĩka agwe. We very much look forward to this being completed soon so that it will be able to provide good quality services for the people in the region or in this county. For today, Ndaragwa nĩ kũgĩa na the newest maternity and newborn center. Ũyũ nĩ ũndũ ũgathĩrĩrio nĩ aikari a Ndaragwa arĩa maugĩte nĩ megũkuhĩrĩrio nĩ motungata ma ũrigiti. Wakazi wa Ndaragwa hawatahangaika sana, watapata health facility, watapata x-ray, maternity services, they will not need kuenda hadi JM, hawatahangaika sana katika barabarani wakienda kutafuta usaidizi na dawa. Tunathia kuraihu muno together services cia maternity na gukorwo nginya ciana citũ tũngĩgĩa ciana ci premature no nginya citengerio na ambulance nigetha citwarwo kũndũ ta JM cigaikio incubator. Thĩinĩ wa ũnyitanĩri ũyũ aruti a wĩra thibitarĩ-inĩ ũcio no megũthomithio maũndũ megemainie na ũrigiti nĩ ataaramu kuma bũrũri wa Finland ĩrĩ njĩra ĩmwe ya kũmanora na kũmongerera ũũgĩ makĩria. Ngiribotera Inooro TV kuma Ndaragwa gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi. Thengio Peter Mwangi. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩũngano kĩa thikabu kanitha cia kĩroho gĩthiĩte na mbere kũmenereria itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria ikundi cia andũ a hũra ũmwe gũcemanagia na gũkũranwo ta gĩkundi gĩtarĩ gĩa thirikari. Athikabu aya maugĩte gwĩtĩkĩrio gwa gĩkundi ici nĩ kuotomia mũthingi wa bamĩrĩ na gũthiĩ mũgarũ na watho. Maciwandia wa Mũrĩithi nĩ aratarĩria. Kĩgomano kĩa athikabu a kanitha cia kĩroho manyitanire na abunjia rungu rwa iburi rĩa Beula maugĩte matikũgũagũa kũthiĩ na mbere kũruta mabitia itua rĩa igoti itũgĩru rĩa gwĩtĩkĩria ikundi cia arume arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na arume arĩa angĩ o ũndũ ũmwe na atumia arĩa monanaga kĩmwĩrĩ na aruna ao atumia kwandĩkithio ta gĩkundi gĩtĩkĩrĩku rungu rwa watho. Ngai nĩwe wambĩrĩirie family na Ngai kĩgongona kĩu gĩa family tũngĩakũrũgama nakĩo no gĩkorwo arĩ ũndũ mũru mũno na hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire na maũndũ ta macio na hĩndĩ ya Sodom na Gomora kĩrĩa kwagĩire nĩ judgment kwagĩire ithuĩ tũtirenda kũgera mbara ĩngĩ ya Ngai. Athikabu aya maugĩte ikundi ici gwĩtĩkĩrio bũrũri-inĩ gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria gĩa kũbagũra mũthingi wa bamĩrĩ ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na watho wa kanitha. Na twetĩkĩra kũingĩria maũndũ maya ciana citũ tũgacithugagĩria na maithori
na ithio na kanitha tuna thina munene muno tondu ithio no ithu tugacukira twira gwate kanitha-ini tunyitithanie andu aya ukareherwo arumeri unyitithanie kana ukareherwo iretu eri unyitithanie no kerwo atiriri ni undu mwega na undu ucio ni undu wa abomination tondu tiati ndikigongona kia Ngai turanina makiaria maiyurito ni marakara mugite kungituika watho ucio ukuthii na mbere na gwitikiria ikundi cia LGBTQ ugwitikirika bururi-ini megutabania mirurungano ya kanitha kaunti-ini 47 kumenereria undu uyu na mwarega ithue tugite tukuya mathigi twike peaceful demonstration tumire 47 county tuthie tuge asa ni twaregana na ndetweno ya LGBTQ gutwika ni yetikirio magie na NGO mahitukagie bia ciana citu citwike cia gutwika ni ciatwika ni ciigira magiro-ini na ithu ni ithu tukorio na Ngai no akoria mwariku maundu ma makihanika agikoi parliament ndi gututeithia ri na thirikari ndi gututeithia ithu ta kanitha ni tukwanjia peaceful demonstration nigetha tugane na uhoro ucio nigetha mithingi ino yakwa ngoma tono njugire mithingi yakwa ngoma yehere thiini wa bururi ndereti ya gwitikiria ikundi cia LGBTQ gwitikirika kiwatho ikoretwo ikibiobia ciande ikiro-ini itiganite bururi-ini o nginya riria igoti itugiru rirabitukirie ati ikundi ici ni iri na wiyathi wa kwiyandikithia amu ni watho rungu rwa iboto cia umundu ngiribotera Inoro TV njitagwo Masi Wadia wa Muriithi. Thengio Wadia ni riboti iyo tugithi na mbere kwaga umenyo ni umwe wa itumi iria irahingisha uhuthiri wa njira cia gubanga uciari gatagati ka nduriri cia arĩithia gĩcigo-inĩ kia Laikipia ya Rugongo. Arũme a nduriri ici marerĩkana kũritũhia njira cia gubanga uciari makiorotwo ni undu wa kuma atumia a rutha rwa gubanga uciari hindi ya gũkũngũĩra mũthĩ wa gubanga uciari tauni-inĩ ya Doldol County Laikipia ya Rugongo. Wĩtĩkio mũhĩtũke nĩ mahinda hena uhoro wa community iria twina cio Laikipia County andu arume amwe the men matwika nio mena jukumu ya kuga ndauga no ru muthi turerwo atiriri maundu ma family plan ni guikara thi andu maikara thi makaraniria ukauga ati we mutumia ungienda ati we muthuri ungienda ati nigetha nyumba igekorwo igaikarite wega nigetha tukiuga ati turenda ciana 5 kana 10 ni kaundu kaiguanirwo wega na mwake iguanira twana twiritwo uria ndirona thiku ici ingi atwaja andu aya nini marauga ati marenda ukamwe kana twiri maundu macio mothe marangaindo na kindu kimwe aciari guikara hamwe. Kuna wengine pia wanaamini that ukitumia dawa ya kupanga usasi utapata kansa, lakini hiyo yote ni mambo ambaye wanaamini wao wenyewe, si mambo ambaye iliyoko. Ukitumia dawa ni kama vile unamesa dawa za kawaida, inaenda kwa tumbo, itaenda kwa damu na itakuzuia kupata mimba. Haina mambo yote kuhusu kansa. So unaona ile mila na desturi bado iko ndani yetu, lakini natumai kwa sababu ya hii mafunzo ya leo na sisi hatujai kuona mikutano kama hii ambayo inaongelea mambo ya family planning. Tumekuwa tu na ile ambaye wana CHV wanaenda mashinani kuelezea moja kwa moja, lakini huwa wanaona ya kwamba yale CHV wanasema inaweza kuwa sio ukweli, pengine wanataka kusema kwa sababu pengine hawa wanalipo kutembea ama huwa wanasupportiwa kutembea, so wanaona ni kama hawa kuna ihinda-inĩ rĩa mwĩroreri ngũkũhoya ndagĩka ciaku nini tu twambe tũhũmũke nĩ tũracokereria na mangĩ maingĩ. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thũgũrĩ-inĩ wa mĩgũnda. I'm Waweru Duta, Director, Binkley Real Estate, and we are a member. This is Gredico Properties Africa Limited. Na sisi ni member. I'm Kero Kamau, Director Big Block Properties. Na sisi ni member. My name is Leah Modoni, the CEO and the co-founder of Vasco Real Estate Limited. I'm a member. I'm Christopher Madea Dilango, Dagmar Land Investment Limited Director. I am a member. Wakiwa sio member, run away. Riu nirehete kihonia thiini wa thogore ya migunda na riu ni maruguretie mutambo wa website na no utume short code kuri 23878 wandike kambuni iria urenda kumenya kana iri thiini wa association.
Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Wenda kwigwatira rwimbo ru thiini wa thimu yaku hihinya *811*496# no ririkane Inoro nikuo mucii wa aini othe. Faraja Heights Limited, buroti na title. Goko Faraja Heights, warekia kurehera buroti yaku tutikuheaga story. Tukuneaga title yaku na ihinda ria wiki 3 peke yake. Twina buroti mwena wa Matu, kilomita 3 tu kuma main stage na mita 700 kuma Thika Garissa Highway. Oho, twina buroti mwena wa Gorifa, commercial plots shing'ethanĩire na Kenchi na no ige petrol station kana nyama choma zone. 8 acre turakwenderia na 1.4 million Kenya shillings. Tuhurire thimu muthe tugutware free site visit. Namba itu ni 0710 594 594. Kana utucerere wabici itu Ruiru Kihunguro, Nairobi Plaza, office number 101. Goko gwa Faraja Heights ni mathabu mathiru, buroti na title. Any form of major loss nienda gutikwo seriously, ugetha psychological help waigua ni urahinyerereka. Twagereirwo gukuhiriria Brachio na hanini. Ndakuona hakuhi nake. Ni no njera ngagutwara. Nunua KPLC tokens, bila charges, only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC. Nitwacokereria ngatho cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini na riu tugithi na mbere na mohoro maitu. Waki wa barabara ya kilomita 8 iria irahitukira itura-ini ria Thindigwa Kiambu ni wambiriirie kuria waki uyu urakinyanirio na kigina kuma kuri ruhonge rwa waki wa barabara ni ruo kura. Barabara ino itanyitwo kuhingura itura riri na kurinyitithania na barabara ya kuma Kiambu guthie Nairobi na muthiururuko wa barabara ya bypass ya Windsor. Charles Gikuga Kariuki niwe na riboti ino makiria. Gwakwo gwa barabara ino gutoire gwetereirwo na uthethuki na ngucanio ya ruhonge ruria rubatie gwaka barabara ino gugicungiriria muingi wa itura riri ria Thindigwa kuherithika. Area gwa kahinda-ini gaka irathondekirwo kwa kiwango gya kindu maybe 30% na 70% niwe itigarite niguo njira ino irike. Njira ino ni twatangathirwo ya ciringi milioni 38 na ni iria cirahotire guthondeka njira ino na njira nene na irahota gukorwo ni yahingura Thindigwa kwa njira imwe nene makiria. Njira ino ni kuhe kana ni hete yuthi aitu mawira aria kwa muthi kinya ndagika ino mario barabara-ini ino magithondeka drainage niguo mai maitu matigatuike ni maguthukia barabara ino. Riu gwakwo gwa barabara ino ni kwanjiriirio na igekirwo rami kilomita 1 guthie na mbere gukirigirirwo yothe ni ikurika gwakwo mbere ya muthia wa mwaka. Hau kurari hau mbere ria Thindigwa ri ritirariritwa tondu andu marahunyukite kuhunyuka no riu thaici barabara thaici ni turoretwo ni thirikari nene thaici a new face thini wa Thindigwa mundu tuyagire migonde ya goro na Thindigwa kuinguka ati barabara guthondekwo gwa barabara ino ni gukuhingura itura riri ria Thindigwa na gikiro kinene na aria maigithitie guku magikenera tabariro ino. Ahoya drainage ithondekwo ni tondu ici cingiaga guthondekwo ona barabara ino ithondeketwo tutingiona maciaro mayo. Koguo drainage ithondeketwo no tuone faida ya barabara ino na tugakiuga ona drainage cigithondekagwo ni turona ni marathondeka na muthondekere mwega ni tondu kuingi cithondekagwo gakora drainage irathondekwo na muthondekere utagireire. Koguo nacio marathondeka ni turamacokeria ngatho tugakimenya na mbura ino iratangatwo ni tukona gutire maundu moru ma gwikika.
Ona gukire uguo riu muingi guku ukiendekithia gukinyirio mai matheru ma kunywa gwakirwo thibitari hakuhi undu umwe kwenjerwo na kugathikirwo miberethi ya gute mai ma giko otire gukinya phase 2 eho na niyo torerete guthi kugunduria na ni njui tweterire mbeca cia World Bank na ndugu mbeca cia World Bank cioka ni mbeca itithagia handu hanene muno na ni njui wona ciumira tori cikumira muthia-ini wa mwaka uyu ni tugukorwo tukirikia kuria gutahotire connect na sewer line of which kwa kahinda-ini gaka ni less than 20%. Handu-ini ha Inoro TV kuma itura-ini ria Thindigwa tauni-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Ruhonge rwa ũgitĩri hamwe na atongoria a atwarithia a nduthi kaunti-inĩ ya Kajiado nĩ matabanĩtio mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩa makũhukia mĩtino ya barabara ya andũ a nduthi hamwe na ũhagũku wa ũgitĩri matũũra-inĩ ma Kajiado. Maabitha a borithi maugĩte atwarithia a nduthi matikoretwo makĩrũmĩrĩra mawatho ma barabara, ũndũ ũrĩa ũgwetanĩtio na mĩtino ya atwarithia a nduthi. Mũikarĩri gĩtĩ wa atwarithia a nduthi bũrũri-inĩ Kelvin Badi akĩmoria marutithanie wĩra na thirikari nĩguo gũtheria rĩtwa rĩrĩa rĩrĩkĩtie gwakwo ndoro kumana na kuregenyuka kwa mitugo yao barabara-ini. It's a two-way traffic. You have to start from you, alafu pia hao wengine waingie. Kwa hivyo nataka kusema kwamba tumekubaliana kwamba Kajiado County kwa ujumla usalama wa pikipiki na wananchi udumishwe kabisa, kwa sababu tumekuwa na visa vingi. Wakati mwingi sana pikipiki zinapotea na zinaenda kabisa. Wakati mwingine watu wanajeruhiwa na hata wengine wamepoteza familia. Tumeweza kuwa na viongozi wetu kutoka nyanja mbalimbali, MCS, OCS na wao wengine wote base commander tumeweza kuwa na wao pamoja na kampuni za watu credit, NC tumeweza kuwa na wao tukizungumzia mambo ya kusaidia sekta yetu ya bodaboda, na ninashukuru sana kwa sababu ile mkutano tumekuwa nao tumesikizana kwa pamoja, na kwa upande wangu mimi naona kama itasaidia sekta yetu iweze kusonga mbele kama tutatimiza vile tumesema wote. Ni kufanya registration. Kuna registration tunafanya ya association yetu wa members wote riders wa Kajiado. Tuko over 25,000. Hao ndio tunataka kuregister wote na tuko na list zao hapa leo. Tunataka kutengeneza list association moja iko very strong. Ili tukue na one database ndio iweze pia kusaidia vyombo vya polisi on security matters. Thirikari cia kaunti nĩ cioretio gũthomithia mũingĩ njĩra cia gũtega maĩ ma mbura nĩguo makakorwo na gĩa kũhũthĩra hĩndĩ ya riũa. Mũrũgamĩrĩri wa kambuni cia maĩ kaunti-inĩ ya Kwale augĩte thirikari nĩ ibatie kuoya mawoni ma mũingĩ nĩguo kũmenya kũrĩa aikari maratũngana na mathĩna ma maĩ, na makĩria rĩrĩ kũrĩ na mũbango wa gwaka ceceni cia maĩ. Wanakwale wataelezwa vile ambavyo wanaweza contribute kwa improved governance ya maji kwa hii county, na moja ya hizo njia ni kwamba waweze kuhusishwa katika mikakati na decision making kwa hii county, na hii ina touch on pia mambo ya budget, mambo ya planning na hata zile sheria ambazo zinatengenezwa hapa Kwale. Ni swala ambalo linahitaji kutiliwa mkazo na vyombo mbalimbali ambavyo vinashughulika na masuala ya maji ili kuweze kuwa na ule, kwa sababu kuna uhitaji wa maji katika jamii zetu, maji hayatoshi. Mũigana wa njogu na munyinya njara-inĩ cia nyamũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũracokereria thutha wa nyamũ icio gũkorwo igũmĩirwo nĩ mĩhĩnga yumanĩte na ũgwĩmi. Ũũ nĩ kũringana na riboti ya thirikari ikiuga gũcokereria gũkũ kumanĩte na makinya marĩa makoretwo magĩtacũkio ma kũrora marĩa matũrigicĩirie nĩguo nyamũ ici igakorwo na gĩa kũrĩa. Ani Ngige wa Nyamũ nĩwe wĩna riboti ĩno makĩria. Kũringana na ndũmĩrĩri ya mũtongoria wa bũrũri ĩrĩa ĩthometwo nĩ minista mũnene Musalia Mudavadi, rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũkoretwo rũgũmĩirwo nĩ moritũ ma ũgwĩmi na ũcenjia wa rĩera, noguo ikinya rĩa thirikari rĩa gũtabania ũthuthuria wa ndari na gũkorwo na riboti nginyanĩru ikoniĩ nyamũ nĩ wa bata harĩ gũteithĩrĩria kuongerera mũigana wacio na kũigitĩra. The government therefore has a lot of expectation that the Institute shall coordinate and undertake relevant research that will guide the wildlife conservation sector. We expect to get innovative approaches to addressing the myriad challenges
including issues of wildlife corridors and ecosystems connectivity. Kigomano-inĩ gĩa thikũ ithatũ gĩa gũcirĩra megiĩ rũhonge rũrũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere Naivasha, Minista wa ũgendi augĩte riboti ciĩgiĩ nyamũ cia gĩthaka ikoretwo ihurunjũkanĩte, noguo nĩ mweke mwega wa kũicokanĩrĩria nĩguo gwetha kĩhonia kĩa maũndũ marĩa maracokia rũhonge rũrũ na thutha. I want to concur with your theme, use of wildlife science for enhanced biodiversity conservation, improved livelihoods, and see that it reflects a relationship between science, policy, management, and livelihood. One of the roles we've been given is to establish a national wildlife data portal, His Excellency. Bring information together, the ones peer-reviewed and published, the ones with PhDs, and try and prepare policy briefs and try and make management briefs so that science can start guiding management. Rũhonge rwa nyamũ cia gĩthaka rũrĩ rungu rwa Ministry ya ũgendi nĩ gatagatĩ ka honge iria irehagĩra bũrũri mbeca nyingĩ kũhĩtũkĩra ũngania wa magoti. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Ani Ngigĩ wa nyamũ. Jipange na Viu sasa. Jipange na Viu sasa imerudi kwa vishindo. Jishindie maelfu ya pesa kila siku kwa kutazama content kupitia Viu sasa kwa shilingi 10 pekee. Kuna mshindi wa shilingi 1,100 kila siku, 1,500 kila wiki na mshindi wa grand prize ya shilingi milioni 3 cash money. Kushiriki, piga *487*3#. Chagua Jipange na Viu sasa, kisha chagua video package, ujipatie points na uongeze uwezekano wako wa kushinda mamilioni. Hakuna kudownload wala kusubscribe. Unaenda nywe. Jipange, ushinde mamilioni na Viu sasa. Wekelea na shabiki kaende. Majina yangu kamili naitwa Vitalis Adika Ungare. Natoka katika kaunti ya Siaya. Nilikuwa naona kama ni mzaha. Siliblock mpaka namba. Ukablock namba ya pesa? Sina, nasema ukweli. Akanipigia na namba nyingine. Akaniput on air. Kwa radio sasa. Ona basi. Hii kitu ni kweli. Mimi ni mfugaji wa kuku. Lazima pesa ya shabiki nitaingiza ndani. Na nyingine ya mambo ya karo ya kijana wangu ambaye yuko form 3. Wekelea na shabiki ina give. Wekelea na 50 bob pekee for a chance ya kuomoka na 500k. Lazima kaende, yende kila wiki. Play responsibly. Betting can be addictive. Not recommended for the persons under the age of 18. Authorized by BCLB number 587. Ni urenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũra na ma ũthaka wa kĩrĩu. Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ. Twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Jetagwa Paul Waiganjo. Brico Homes Limited. Twena mogoda Jos Kamala. Dageka mirogwena kuma Nairobi CBD. Na ne freehold titles. Thogora negri magana mana mirogwenana. Na no urhe ginya ona mieri itandatu. Deposit negri mirogwetano. Oho. Twena buroti mwena wa Matu. Na no dageka inyanya kuma Matu Town. Na kilomita 1 kuma Thika Garissa Road. Thogora negri magana matatu mirogwetatu. Na deposit negri mirogwetano. Ohoro makeria horadhi number 0721 077 077 kada Otoshere Jewel Complex Roysambu 2nd floor. Brico Homes, a touch of fulfillment. You do your best out there. Let us do our best in here with the disinfecting power of Jake.
because Jake cleans and kills 99.9% of illness-causing germs and COVID-19 in your home. Jake, your family's guardian against germs and COVID-19. Ndonajira wi kwanyu mucii. Ni undu nyumire na ihenya. Nikio. Weko utoe gutwarithia ngari wega. Gata mwena uyu. We, yuri action. Ndwinamirire. Gatho cia mwanya ni guthi na mbere gwikara mitambo-ini na riu tugithi na mbere aikari a Mailwa kaunti-ini ya Kajiado ni monanitie gikeno kiao thutha wa kwamukira taito 300 cia migunda yao kurumirira itua ria igoti ria gwitikiria utongoria wa gikundi kiu gutabania mihango ya kumethera taito. Riu maugite ni mekuhota guthii na mbere na tabarira ciao kuria migunda-ini iyo matari na hau toria Martha Njoki wa Gibesha aratariria. Ngucanio ya mugunda wa Mailwa Kajiado ya gatagati ka utongoria wa riu na utongoria wa tene wa gikundi kia arĩithia nĩ kinyete muthia thutha wa atongoria arĩa me wabici kuhotana cira ũrĩa ũkoretwo kuo igoti-ini. Wale wapinzani wetu wakati ambayo tuliwashinda, kuna yale documents ambayo walikuwa wamekatalia, hata wakati koti walioamurisha watoe walikataa. Now, since we entered into office, we have already now processed not almost, 300 plus titles. Tunaanza kupata matunda yake, ama hiyo title imegawanywa ikaweza kusaa zile title ambayo tumepokea leo. Ameba gikundi giki kia arĩithia nĩ matarĩirie gĩkeno kĩao thutha wao kwamũkĩra taito ciao igongona-inĩ rĩrĩa rĩtabanĩirio itũra rĩa Mairũ Kenda. Nimefurahi sana, hata kama ndiye analala leo ndiye analala mzuri kwa ajili ndiye amepata kitu ya watoto yangu. Kweli furaha ni tele. Tunashukuru Mungu, tunashukuru serikali yetu kwa kuangalia haki. Nĩ matarĩirie kĩgirĩko kĩrĩa makoretwo nakĩo kuona nĩ maremirwo kwambĩrĩria tabarĩra cia wonjoria mĩgũnda-inĩ ĩyo nĩ gwĩtigĩra kũhamũrithio. Tusaidia kuonyesha ya kwamba ardhi ni yako, so unapata uhakika kwamba hiyo ardhi ambayo umepewa ni yako. Sasa ufanye development kwa hiyo ardhi yako. Gukinyeria riu family 300 nicio ciamukirite taito cia migunda yao. Riri aikari moritio mamenyerere migunda na matige kugaya migunda makiendagia. Mkipata hili cheti ni kitu muhimu sana. Saa ile hukuwa na ardhi lakini leo umepata. Na ninakuomba badala uuze upeane tu namna hiyo. Wengi sana ndio siku hizi badala waende wafanya kazi ndio wanasema tuuze ardhi ndio ninunue pikipiki, ndio ninunue gari. Wanauza shamba bila hata kutafuta idhini kutoka kwa familia, and we are getting some families who are almost destitute now. Wanaenda kukua squatters. Kama unauza shamba ikuwe ni kwa jambo haiwezi kuepukika. Marina gikeno na ndohio aikari maugite riri ni ikinya ria kugacirithia miturire yao na kuriganirwo ni kigiriko kiria makoretwo nakio. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Martha Njoki wa Gibesha. Na riu tukimurika ciĩgiĩ mathako, mwĩhoko wa bũrũri wa Kenya wa kwarĩria mbĩtĩka cia AFCON mwaka wa 2027 ũnyitanĩri-inĩ na mabũrũri-inĩ ma Tanzania na Uganda wahota kwarahũka kana kwĩrĩra ndagĩka-inĩ nini ciũkĩte, amu nĩ hĩndĩ kĩama kĩa mũbira gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika kĩranĩrĩra kũrĩa mbĩtĩka ici igatabanĩrio. Kenya, Uganda na Tanzania irang'ethanĩra mweke ũyũ na mabũrũri ma Senegal, Egypt na Botswana. Rĩanĩrĩra rĩrĩ rĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa ministry ya mathako kwambĩrĩria waki mwerũ wa iharo cia Nyayo, Kasarani na Talanta Stadium nĩguo kũgacĩrithia meharĩrĩria ma gũtabania mbĩtĩka ici. Na riu tugithie na mbere
Athaki a timu ya Bullying Star kaunti ya Kajiado ni marũrũnganĩte na kũrũgamia waki wa rũthingo rwa ihiga kĩharo-inĩ gĩa Kasoro Bahari. Marateta na kuga gwakwo kwa rũthingo rũrũ rwa mita 2 tu kuma harĩa kĩharo gĩkinyĩte nĩguo kũiga athaki hatĩka-inĩ ya mĩtino, na oho makauga rũthingo rũrũ nĩ rĩkũgiria macambĩki arĩa mokaga kwĩyonera mũbira wa magũrũ mweke wa kwĩyonera, gũkĩrĩ ũguo makendekithia gũthondekwo gwa kĩharo ithenya-inĩ rĩa rũthingo. Kũringana na sheria cia mũbira, fence yagĩrĩire ĩkĩrwo waya 2 meters kuma he touchline not gwĩkĩra ihiga. Tũrona ihiga rĩekĩrwo haha nĩ rĩgũkorwo rĩna dangers nyingĩ mũno, nĩ ũndũ ona athaki mangĩcukumana hanini kana mũndũ age control hanini ũgũthiĩ ũgũthe ihiga rĩu na nĩ gũkorwo dangerous. Mradi imepitishwaje na hakuna mtu officially pay alihusishwa kwa hiyo mradi yote. Secondly, hii ukuta tunaona ikiwekwa, safety ya wachezaji wetu itakuwa imejangaliwa hata kidogo, sababu sasa sema mchezaji aumie hapa agongwe na ukuta pengine avunjike, so hiyo tena ni gharama. Kuna wazazi wetu wanakuja kuangalia mpira na huwa wanatuchangia a lot of money. Juu kuna box yenye sisi kama wana Kasoro Bahari huwa tunazunguka nayo. Sasa hizi tunaweka ukuta ya mawe. Hii ni ukuta ambao inakuja kutuumiza, inakuja kuvunja miguu zetu, mili zetu kutuumiza. Thutha wa kuhota timu ya Cameroon raundini ya mbere ya mbĩtĩka cia kwĩgatĩra tigiti wa gĩkombe kĩa WAFCON, rĩu timu ya Harambee Starlets yarekeirie maitho kũrĩ timu ya Botswana. Kenya ĩrahotire timu ya Cameroon na bao 4-3 cia mũkwanjũ wa penalty na kwĩgatĩra tigiti wa raundi ya kerĩ mbĩtĩka-inĩ ici. Na rĩu mwĩroreri tukiuma nja wa bũrũri o hanini, timu ya Manchester United nĩ ĩrahotire timu ya Crystal Palace na bao 3-0 raundini ya gatatũ ya gĩkombe gĩa Carabao. Alejandro Garnacho, Casemiro na Anthony Martial nĩo marabungĩire bao cia United. Who's only been on the pitch for around about a minute in the Palace goal is beaten. Alejandro Garnacho made a good advantage. In goes the corner, 2-0. Casemiro, his 4th goal of the season. That's far too simple. Crystal Palace coaching staff will be furious about this. A free header direct from a corner and Casemiro simply... Garnacho is in the middle, so is Hannibal. It's cleared away to Casemiro. That's a good ball, and Martial makes it 3 with a very, very tidy half-volley finish from a tight angle. And Manchester United will surely be heading through to the 4th round of the... Hau mwĩroreri nĩ tũkorwo tũgĩtirihĩra mohoro maitũ mĩaraho ya ũmũthĩ, ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku na gũtwĩhoka. Mohoro mangĩ nĩ wona ciehanda thaa 11 o hamwe na thaa 3 no gũkorwo na Mũriũki wa Mũchoki na Gathoni wa Njihia. Ngakwendithĩria mũthenya mwega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni.